Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Ignatius wa Antioch. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aefeso 1:15 nginya 23. Nĩ ũndũ ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ũrĩa mwĩtĩkĩtie Mwathani Jesũ na ũrĩa mwendete andũ othe a Ngai, nditigaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu. Nĩndĩmũririkanaga mahoya-inĩ makwa. Nĩnjũragia Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, o we Ithe ũrĩa wĩ riri, atĩ amũhe Roho ũrĩa ũkamũhe ũũgĩ mũhĩge na amũguũrĩrie Ngai nĩguo mũmũmenye. Nĩndĩmũhoyaga atĩ atherie maitho ma ngoro cianyu nĩgetha mũmenye nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ amwĩtĩire, na mũmenye nĩ ũtonga wa riri ũrĩkũ andũ a Ngai makagaya. O na mũmenye nĩ hinya mũnene atĩa ũraruta wĩra thĩinĩ witũ ithuĩ twĩtĩkĩtie. Hinya ũyũ ũraruta wĩra thĩinĩ witũ nĩ hinya mũnene, o ũrĩa ahũthĩrire hĩndĩ ĩrĩa ariũkirie Kristo kuma kũrĩ akuũ, akĩmũiga mwena-inĩ wake wa ũrĩo kũu igũrũ. Kũu igũrũ athaga monene mothe, mohoti mothe, mahinya mothe, ona wathani o wothe. Ningĩ nĩ ahetwo rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mangĩ mothe ma hĩndĩ ĩno tũrĩ, ona ma ĩrĩa ĩgoka. Na rĩrĩ, Ngai nĩaigire maũndũ mothe magũrũ-inĩ ma Kristo, agĩcoka akĩmũnenganĩra kũrĩ kanitha ta mwathani wa maũndũ mothe. Kanitha nĩguo mwĩrĩ wa Kristo, na noguo ũiyũro wake, o we ũiyũrĩte maũndũ mothe kũndũ guothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Watuire mũrũguo wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Watuire mũrũguo wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe. Tũnua-inĩ twa twana na twa ngenge nĩ ũtũmĩte hoime hinya na ũkaũrũmia. Icokia. Watuire mũrũguo wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Rĩrĩa ngũrora igũrũ rĩaku ngona wĩra wa ciara ciaku, mweri na njata icio wĩkĩrĩte kuo, ngoria atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ we kĩ tondũ ũmũririkanaga? Icokia. Watuire mũrũguo wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Nĩ amu ũmũtigarĩtie hanini aringane na Ngai, ũgakĩmwĩkĩra riri ona ũkaru ta thũmbĩ ya ũnene, wamũtuire wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku, indo ciothe ũgakĩiga thĩ ya makinya make. Icokia. Watuire mũrũguo wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Rwĩmbo rwa Injiri. Aria Mwathani, ndungata yaku nĩĩgũthikĩrĩirie, we nĩwe ũhoro ũrĩa wa tene na tene. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:8-12. Yesu akĩĩra arutwo ake, ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe umbũragĩra andũ atĩ nĩ wakwa, onake Mũrũ wa Mũndũ nĩakamumbũra mbere ya araika a Ngai, oige atĩ nĩ wake. No rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũnganaga mbere ya andũ, nĩagakanwo nĩ Mũrũ wa Mũndũ mbere ya araika a Ngai. Mũndũ o wothe waragia kiugo gĩa gũcambia Mũrũ wa Mũndũ nĩakoherwo. No rĩrĩ, ũrĩa ũrumaga Roho Mũtheru ndakoherwo. Rĩrĩa andũ makamũtwara mũgacirithio nĩ andũ thunagogi-inĩ, kana mũgacirithio nĩ athamaki kana aathani, mũtikanetange na ũrĩa mũgacokia kana mũkoiga. Nĩ ũndũ Roho Mũtheru ihinda-inĩ rĩu nĩakamũruta ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kuuga. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Ignatius ũrĩa tũraririkana ũmũthĩ nĩwe warĩ mũthikabu wa kerĩ wa Antiokia
thutha wa Mutheru Peter kũragwo. Ignatius nĩ ũmwe wa oragĩ akũmie arĩa metagwo wabiandini martyrs, na oragirwo na njĩra ya gũikĩrio mĩrũthi ĩrĩa yamũtambũrangire nginya agĩkua, na agĩthiĩ kũragwo kuma Antiokia nginya Roma. Nĩandĩkire marũa 7 akĩandĩkĩra Kristiano, akĩmomĩrĩria matigakue ngoro kana mateanĩrie wĩtĩkio wao. Ignatius nĩ mũira wa wĩtĩkia. Ona gũtuĩka mahinda maya tũrĩ, gũtirĩ na ũgwati ũcio mũnene wa Kristiano kũragwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Yesu Kristo ta mĩaka ya rĩrĩa ũkristiano wambagĩrĩria. Ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ aingĩ a Kristiano matirĩ na ũcamba wa gũtũũrĩra Yesu Kristo. Amwe nĩ gwĩtigĩra kũrũgama na morutani ma Kristo nĩguo matikoneke ta mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararũmĩrĩra morutani ma thĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makĩaria no cia Mwathani, no ningĩ ngoro ciao ciĩ kũraya nake. Mathomo maitũ maratwĩra tũrore ũrĩa ngwatanĩro itũ na Yesu Kristo ĩhana, na tũmenye atĩ hinya na ũteithio witũ umaga kwĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũheagwo arĩa metĩkĩtie. Na iheo ici cierĩ cia ngwatanĩro itũ na Kristo na Roho Mũtheru wa Ngai nĩcio citũteithagia kwĩhanda wega wĩtĩkia-inĩ, na tũkoimbũraga wĩtĩkia witũ tũtegũconoka kana gwĩtigĩra. Yesu oiga atĩ ũrĩa ũkũmũmbũra gũkũ thĩ, nake nĩakamũmbũra ũthamaki-inĩ wake. Nĩtũkĩrute ũira wa wĩtĩkia witũ na ciugo iria tũraria na ciĩko iria tũreka. Ona tũngĩmenwo, ona tũrumwo, ona tũtumwo ũthũ nĩ nyũmba na arata tondũ wa Kristo, ona nginya tũkarigwo tũgwĩka atĩa, nĩ hagĩrĩire tũũmĩrĩrie tondũ Roho Mũtheru ũrĩa twaheirwo nĩwe mũtũcirĩrĩri na ndahotagwo. Nĩarĩtũheaga ciugo iria twagĩrĩirwo nĩ kuuga mahinda marĩa magĩrĩire. Mũrata wakwa, kĩreke Roho atuĩke mũrata waku wa hakuhĩ, nĩguo ũtuĩke mũira mũkinyanĩru ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru. Nĩtũhoe. Ũka Roho Mũtheru wa Ngai, cangarũrũkia ũtheri waku nĩguo tuone wega tũgĩkinyũkia makinya ma wĩtĩkia. Ũka ũrurumũre wĩtĩkia witũ, nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.